Kanitha wa Worldwide Ngũrika Olkalau kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ gatagatĩ ka makanitha marĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee magĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni marekinyirie mũthenya wa ira na kũhũthĩra mweke ũcio kũhũrĩra kĩama kĩa Jubilee ndebe. Tũgũkĩte gũkũ wa mbere kũnyitanĩra na andũ arĩa mararũgama rũgongo rũrũ rwa Nyandarua na kĩama kĩa Jubilee matongoretio nĩ gavana witũ, Gavana Kimemia, na twĩna andũ maracaria MCA, those who wants to be women rep, members of parliament. Ĩno tiyo timu yothe, kũrĩ angĩ aingĩ matakĩrĩ haha, na nĩ twagĩa na kahinda ga kwaranĩria na andũ gũkũ mwena wa Ngũrika. Tũthiĩte makĩria ma makanitha 3 na harĩ o ĩngĩ tũrathiĩ thĩinĩ wayo harĩ njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria kũreka andũ mamenye atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũgamia andũ iturwa ciothe, kuma kĩama, kuma gĩtĩ kĩa senator, governor, MP, women rep, MCA, na twĩna nginya presidential candidate witũ Matiang'i. Makĩruta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, ateti acio maugĩte no nginya akenya mehotore kũrehe ũtongoria mwerũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Bũrũri-inĩ wĩna thĩna tondũ rĩrĩ ona barabara ĩno tuokĩra yarĩ ĩkĩrwo rami na ĩtũrĩte oro ũguo. Wathikĩria gũkũ kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ thitima, thitima o harĩa ciakinyirio noho irĩ, thibitarĩ iria ciakagwo nĩ Gavana Kimemia irio kũrĩa ciarĩ, ndawa gũtirĩ. Angĩkorwo nĩ nyamũ icio mũretaga cica na cico ciothe ciatuĩkire rwĩmbo rwa kũinagwo nĩ ciana Sunday school, ti program ingĩteithia andũ. Leadership ĩroka gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ wa njikũ ĩtekũhenia andũ na kuona atĩ ciana citũ nĩ ciathoma, atumia aitũ kana nĩ andigwa kana nĩ single parent kana nĩ athuri aitũ arĩa mena mathĩna, mena title deed ciao, mena maũndũ marathiĩ na mbere namo, iria ritũ, waru citũ, mboga citũ, arĩa me mũcere, arĩa me kahũa, arĩa me macani, kaunti citũ ciothe cia Mount Kenya na bũrũri wa Kenya nĩ ciathiĩ na mbere. Nĩ ngwenda gwĩta atongoria arĩa othe, ayuthi arĩa othe marenda kũingĩra ũtongoria-inĩ marore manifesto ĩrĩa ĩkoretwo ho na kĩama kĩa Jubilee kuma rĩrĩa moire wathani na manifesto ĩrĩa tũgũthondeka going forward, nĩgetha mahote gwĩthurĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩma consider thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao. Oho maugĩte nĩmeharĩirie kũnyitanĩra na atongoria angĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩguo kũrũnga ũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũngĩkinyanĩra hatarĩ mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ ta aikia a kura nao kũnyitana ta atongoria a ciama citiganĩte mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. Tũrĩ thĩinĩ wa United Opposition na nĩ tũnyitanĩire na ciama iria ingĩ cirĩ ho thĩinĩ, na tũkauga nĩ harĩ na wendo na bata wa andũ manyitanĩane na kũrĩa igũrũ mone kana no matũhe one presidential candidate. Ukikuwa na uoga, hata sisi tunasimama na Jubilee, utatuweka uoga sisi wafuasi members. Ukituweka uoga pale, ukiwa na uoga pale, unalia unasukuma hapa na wengine wanasukuma wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.